Riera ria ihoru nirio rikirite mucini uyu uria uri itura-ini ria Karudaskieni kuria family na arata magumanite gucaka gikuo gia Christopher Nderitu wa ukuru wa miaka 44 uria wakuire muthenya wa Juma thutha wa kuguthwo ni ngari barabara-ini ya kuma Chaka guthie Thagana. Nderitu uria wahuthagira giti gia gutindikwo kia andu aria mari na mawathe atunganire na mutino ndagika nini tu thutha wake kuma mucii na kurerikana athia kumagaria murata wake uria wamucereire indi ndacokire na mucii thutha wake kuguthwo ni ngari ya mutongoria umwe uria wathia mucemanio wa president mwena wa Sagana. Gimane tukiumagare atutana kinya kwina bumpu niho twonire ngari ciukite na speed nene muno sekinya ha bumpu ini ri no ni ciathi imwe ni cia kindu ta 5 kana 6 cia imwe ni cia hitukite kiri setana kinya haria bumpu ini ri imwe ni yokire kufatik isi ngiri mbere niho makoranire na Chris bumpu ini ndiahotire kuona Chris uria aringo ninga no ndonire makuhaniriria muno no Ngai wakwa ni ahingire maitho no kuruga ndarugire ngithimukira wa bara. Family no yugite aria maringire Nderitu ni mageririe kumutwara thibitari-ini munene wa Nyeri indi makinya merirwo ni arikitie gukua na riu matigitwo na muhoko ati ni makuona mundu wa kumateithiriria niguo mone kioto kia mwana wao na njira ya gutigira uria watafandirie giko gikine kiongono amugukinyiria riu gutiri kinya ritacukitio uria kuhitana na uria urerikana watafandirie giko giki. Ndutie ciega ni muringe muno no riria twakinyire ndakinyota hari ni hari handu haraihu ya kurigana haria ndari uria ndonire ngari nderire cio ndingikinyaho to tuonia gakari gake gatiri ho ni gathiru ni kamondekera Jesu akoria gakari kari iguru ya ngari iri iguru ya gakari gake athira thiete Casuarty agitangikirwa akiheagwo oxygen na mai from there atangikirwo aheo first aid nirio twabatire kinya ward 7 o akiheagwo oxygen na mai twakinya ward 7 niho Chris ahurukire. Kurerikana atongoria matiganite a thirikari ni marekinyirie mucii kwa Nderitu niguo gucakana na family yake na guthugunda njira cia uria magukinyirwo ni kioto kia mwana wao. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Kate Muthoni.